kurivua kana ciiko cia arume kunyarirwo na kwagarurwo kwa ivoto ciao nĩ cithiĩte na mbere kuongerera bũrũri-rĩ na makĩria kavinda gaka thĩ ĩgũmĩrĩtwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Nĩ ũndũ rĩu ũtũmĩte athuuri kuma itũra rĩrĩa Kĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Manyata mathondeke gĩkundi kĩrĩa gĩkũmavotithia kũrũĩrĩra ivoto ciao. Wakiumia athuuri aya macemanagia rita rĩmwe rungu rwa kamũtĩ gaka na kangĩrĩ na ũvoti wa kwaria kangĩveca na thiri nyingĩ cia matangĩko marĩa athuuri aya mavĩtũkagĩra ivikori. Athuuri aya a gĩkundi kĩrĩa kĩramenyekana ta Inua Waze marauga athuuri engĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ makoretwo makĩonwo mbara ya mwĩrĩ nĩ atumia ao, no marauga engĩ ao mativotaga kwĩyumĩria kũthitanga kũrĩ mbonge cia thirikari magĩtigĩra kũthekererwa. Arume nĩ arumie kwĩgana, nĩ athuuri kwĩgana, lakini gũtirĩ ũngĩtĩkĩra kũthiĩ kũribota tondũ athiĩ barĩa ararua araribagwo nĩ mũkagu kwa kĩrimũ. Rĩu niĩ na mũkoma vanini ũguo akĩthiĩ barĩa niĩ thigari itengerete gwakwa na vakuve na mĩcinga. Kĩrĩa mũno mĩciĩ ĩmwe ĩvitanĩrĩte erĩtu nĩ magaĩrwo mĩgũnda kwao, kwoguo na mwĩrĩtu akorwo kũrĩa avikĩte akona gũtirĩ na vario na kwao nĩguo kwĩna vario kana mũgũnda mũnene gũkĩra kũu avikĩte ndangĩkorwo agĩturisha kũu tondũ nĩ ũrona bananita kwagurirwo nĩ mũthĩni na indo ciake ina kũrĩa kwao mũciĩ. Tigagia mbara cia mwĩrĩ athuuri engĩ nao matikoretwo makĩvingĩrwo mavatara mao ma kĩmwĩrĩ nĩ atumia ao, ũndũ ũtũmĩte engĩ kwĩmena na amwe gwaca ikinyo rĩa gwĩcuria kuona nginyagia ciana ciao cikoragwo cikĩnyitanĩra na manyina mao kũmanyarira. Wavota kwĩthĩra mũthuri nginyagia mũciĩ nĩ watiganĩrwe mĩena ĩno ĩngĩ ĩtagwo ya conjugal right. Ũkethagĩra mũtumia nĩ waũrire reke tene tirangane wakirire mbevo. Rĩu mũthuri anyitwa nĩ cũkũ icio akĩambĩrĩria gwĩciria ecurie nĩ ũndũ nĩ wona vinya wake nĩ wathira. Rĩu nĩ tũkũragia atĩrĩrĩ nĩ tũgwatanĩte na thirikari mũno na nĩ tũtĩĩte thirikari mũno. Thirikari nĩ ĩtĩkĩre gũtũteithia nĩgetha mĩciĩ yetu ĩkare wega. Kwoguo mũrauria arume nĩ ndũĩ kĩramarĩa kana arume maũragĩtwo nĩ ndũĩ, arume makuĩte nĩ ũndũ wa gũtuĩka tiaũrĩra mwena wa thirikari na tiaũrĩra mwena wa mũciĩ. Rĩu ndena kũrĩa arĩ kwanja thĩna ũrĩa mũnene ũyũ angĩkorwo mũtumia maranyitana na mũvici marumie mũthuri. Imagine ũndũ ũyũ vamwe na wongerereku wa ũvũthĩri wa njovi na ndawa ciingĩ cia kũrevya nĩ ũcũngĩrĩrĩte na gĩkĩro kĩnene anake nao matigetonye ivikori. amami eto matigatinde rĩu makĩũria ciana ciao cia thakarĩra ya kũvikania nĩkĩ ũma nĩ atĩ marona ũrĩa athuuri ũrĩa aithe ao maraturitwa nĩ amami wao mũndũ agatura bata wa kũgũrana. Wananginyagia yuthi icio gũkorwo matie na wĩra na yuthi thirikari ĩkenderera mũno mwena wa atumia ĩgatigĩrĩra mwena wa mwana wa kabĩci tani mwĩte wa kabĩci nĩguo etagwa boy child. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi ũrona rĩu mbara ciĩngĩvĩte mũno gũkũ mũciĩ. Marauga o ta ũrĩa thirikari ĩkoragwo ĩgĩũkĩrĩria andũ ethĩ vamwe na atumia wanao nĩ mabatiĩ gũtonywo thĩinĩ wa mũvango ũcio nĩguo kũthira ciĩko icio. Thirikari ĩrĩa ĩteithagia yuthi na ĩgateithia atumia tũngĩona sponsors wanatue magĩtũ sponge no atũgũre kĩwanja tũkatuma tũkaiga kamacini bokana kangĩthiaga mũtu tũkĩnandĩka yuthi ĩganona tue tũkarĩcaga kanyamũ karĩa gakuma bo. Nĩvo tũkũragia thirikari ĩngĩtĩkĩra gũteithia athuuri kuma kũrĩ atumia tondũ athuuri nĩ maikirwe kando. Wanongithie gwĩtie ikundi cia athuuri ivecagwo ũteithio mũno nĩ thirikari na nĩkĩo ũrona atumia arĩa engĩ mũno mathiĩ ngumbatorĩ makumbataga wana mũthuri ndangĩmenya ng'ombe gao kagũtagwa barĩa mũciĩ mũthuri atangĩmenya. No mbũrie thirikari ĩrĩa athuuri aya makũra ũguo matungatĩre bũrũri nao nĩ matungatwo kavinda gaka. Rĩu gũtirĩ na nganja angĩkorwo thirikari ndegweta makinya manevenya kũgitĩra ivoto cia andũ arume no cikũthi na mbere na kwagararwa na mathi na mbere na kũnyamarwo na makĩria nĩ endwa ao. Inooro TV kuma kaunti ya Embu, etagwa Peter Mongai.